kiguru no ndicoka tuthie na mbere na gukorwo tugitereta no ko ihinda riri gitanga kia Murang'a ikerekanĩria KAYU ka rũrĩrĩ atutirithi. Thank you. Oh yes, gatho cia mwanya thank you muno makiria ni twagicokereria no wega kau getagwo nonsense kandi tugakuria Kiambu tugani mwihoko wa Kiambu kuri ona mwihoko aya no wega ni ndagiukana nigetha tukorwo tugigicira na rucini rwa umuthi ni tugukorwo tukigarurira oro hanini tumenyerete kwaria horo igi maybe maundu maingi megi umuthi turenda kwaria uteti wa akuru no uteti no ni uteti wa akuru aitu na nigetha tukorwo tugikimenya tugukorwo tukimarumbuiya na njira hanatia makoretwo makienda ki niki makoretwo makiaga ni atia tungihota kumathairira makiria na nigetha magikenerere bururi uyu tuhetwo ni Jehova matuko maingi na nie ndigukorwo ngiari ici ndi wiki ni tondu ndingicitheria muno tondu riu nie no ko itakiumagarite muno na no wega gugietha urio kiumagarangite no gikaranangitie nao twina wa Joyce Wajiko Kairo thini wa studio shito kuma kuria kwa Purity Elderly Foundation na niwe founder kana mwambiriria na ruthiomi ruhuthu ni tugukorwo tukimenya ambiri niki kiamukire ndwe ni handu rigagwo maundu mamwe maumaga nako no mbere reke twambe tukiaraniria Facebook Kameme TV Kenya na kuria thini wa X kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kehumo. Joyce Wajiko Kairo, karibu sana. Asante sana ni kujita guku kwa Kameme gatho cia mwanya Media Max ni kujita guku na mwiroreri ni gwenda kumwira tukwaria ndeto cia bata tondu no turakora ni kindu kaguku ni gutwari horo wa ndeto cia andu akuru na turikanie mundu wothe guti mundu utarakora ona karagaciro theci gaikura ni gutire mundu turabatiriri gutire mundu igire ihiga gutire mundu igire ihiga ona magire ihiga 2018 andu akuru matiandikirwo riu andu akuru kuma 2018 thirikari matiandikirwo mbeca riko hari na ihiga no ndige gutenderia hau to ni ngurakara no ni haragirire no tukonora guguthi tukari na rigiji tabo mageirie tukuhuthira kamera ino ni ngumugeithia thikiriria kana andu aria marona Kameme TV ni ngwenda kumugeithia ndimucokere gatho cia mwanya na ndimwire tabariri no ya Kameme TV ni ya bata muno na ni atwita twarie maundu maria mabata umuthi ti uteti no ni tuguteta hanini tondu tukwariria andu akuru ucio ni uteti wa mwanya mututhikiririe na gatho cia mwanya na njuge andu aria turutaga wira nao hari kanda itagwo kanyi na andu akazidonio wa muratha na andu aku Recho na andu aku ndi kumugeithia ringi mundu wothe thutha wa hama na Sami inyuothe mugeithike na muthikire Kameme na mutuone na twarie ndeto ciegi andu akuru ati he maundu rigagwo maumaga mundu nako ukarigwo mundu cikarite atia kimeciria riu tarure uhoro utoyu wa akuru ri na wambiriri nginya foundation kana agikuria kumatetera ri wakumire nako maina dekirio gwe ni ndakoragwo kurugitwa South Africa na ndarutaga wira makamboni maingi ni ndathiaga mabururi maingi thiini wa thi wa mbere ngukwira ndi mundu wa rugby ndiko kwina rugby World Cup na Ireland UK tugathie final final igakorwo by the way tukamenya no riuri ni mami ni arwarire akigia na cancer ya colon yari 2008 na ndiamenyire no ndacokire kumenya thiete handbag ni yake na ngaruta tuindo na ngona documents ira cirauga na ngathi kuma ndagitari ngamoria ndakuga ndui ndaramenya ni murimu riku yarathondekwo aria athiete kwa my sister America na agithinjwo no acoka Kenya ri ni ndacokire guthi handbag ni ciake agicoka akiwathi thibitari tumutumu akiwathi ngikirora documents nigo ndamenyire ena cancer ndamenya na cancer ri ndamutungatire hanini hanini muno na ngicoka South Africa no ni anjirie ngithie ndina mieri ke 6 no tondu wa
ikeno cia thiri kana gallivanting na maundu ma thiri kwena soccer world cup, football world cup na ndimiendete by the way ndite football kwa ndo Arsenal mutikamene ni da Manchester mutikamene I don't like football mami ni ajiri ena mieri 6 dia mutungatire hindi yo ndathire ndacokire South Africa 2010 hindi inene no gathie okay na ngithie kwena football world cup na ngithie na ndahostaga andu kuda na mbeca nyingi muno to nage ni kuma America aria angi maruma kuria kungi magaikara gwakwa ndakimatungatire no thutha mami kuhuruka no mami ahurukire day hau ahurukire mweri 3 June 2010 ahurukire 1:07 na 28 mwinake riu ni ndi hauja no ndrona uyu ni guthia rathi ni ndahuria ciana citu thimu rucini ngimera rekei mami just release her rekei yathi to ni guthia rathi riu uhoro cio ni wathumburire maundu mara ndekire mami emurwaru maundu mara ndekire mami ngiona ni guthia rathi maundu mara mothe ndekire ni mumacokire gwika atia guthumbura riu ndacoka South Africa ri twamuhurukia June 20 kwari mweri 12 ndacokire South Africa maundu macio mathumburire riu ndi kiharo gitagwo Loftus ikoro Pretoria kwari thaa thita cio tuko na heo ni June ni juana thi South Africa June kwari na heo nyingi muno maita maingi kwari na heo muno ngiuria tiriri yari no ikare kiharo thaa thita cio tuko uigue heho yo ukiona kindu tendete na ndunatungata nyukwa hau ni uhoro wakwa wambiriirie uhoro ucio githumbura ngithumbukaga niguo 2010 githira ai ngithie hindi nyandikitwo ni riri company yetagwo ndikuga yari ya IT company no ya ndumite fegi ndiko ni ndari regional manager wao wa fegi yo akire na indo tware ho njare ho how do you deuririe seriously Wanjiku wina thaa maya mothe ma mufira na kigiothe ndukota gutungata maitugu riu hau ni twambiririe uhoro cio ni wathumburirie muno riu nigo ndacokire ngithi riu 2011 nigo ndathire kwi my director kana boss ngimwira Mark ni ngutiga wira riu ndamera mari othe ri handu twathiega hawaini ri iguru upstairs haria twaikaraga ngimera riu ri ni ndrecire gutungata andu akuru na ngwambirie guku nigo ndambirie South Africa ngithi kanitha ndathia kanitha witagwo Rivers ni ndari ni twari co-founders wa Rivers Foundation twina mutumia witagwo Manuska riu ni ndathire tukiambia gatungata andu akuru ni ndeka maundu maingi muno undu uyu wa andu akuru ndambiririe Soweto ngathi kundu gwitagwo Alexandra gutungata andu akuru ngathi kundu kuingi ngathi kundu gwitagwo Riviera gutungata andu akuru athungu ngaya kijana nikiureka Kenya South Africa choka Kenya kiamba gallavant gichoka gina hey gallivanting of yours this love of yours is not going to be anymore nigo ndahurire my dad ngimwira baba ndenda guka gutungata andu akuru he thought it was a joke we kuja tu he was a very funny guy may he so rest in peace eto Haman Cairo akijira na ngihora kande ngita kanini kega akijira undu ni kwambiriria ndikuga ni gaito kanini gakija undu ni kwambiriria ambiriria we uke riu nigu ndaugire riu rikejuke Kenya ngicoka Kenya na ngĩambĩrĩria wĩra wa andũ akũrũ no ndiambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo kwari 2011 rĩu ũracoka Kenya nĩguo ndacoka Kenya no ndokaga mbere ĩyo no ndokaga kũinũka gũikara rĩu gĩkũyũ rĩu gĩkĩ ndĩraria seriously thengiũ andũ akũrũ nĩ kũndeithia kũmenya gĩkũyũ wega tondũ ndiakĩaragia ndikĩna thũngũ aingĩ mũno tondũ makambuni marĩa ũrakĩruta namo nĩ athũngũ na South African blacks ni ukere gikuyu muno tiga rataku riu nigo ndagicokire Kenya ngiambiria wira establish ngi register Purity Elderly Care Foundation na Purity ni jetagwo Joyce hawa ndu marachanganywo riu nundu ngecirio kuga Joyce ni jetagwo Joyce Wanjiku Purity ni mami
Ndikwo Purity Elderly Care Foundation, it is in honor of my late mother. Ndikwo ri ni mami ucio ndarekereirie ucio turekagiriria ciari. Yani undu wokanira kuma na riri weigire ndona tungata mamwanyu uria kwafataraine hindi ria kufatarite muno ri na wari na mihango yari mingi muno ni ginya gathi kuna rugby na ku go ya ndege gathi ginya New Zealand kuna kire football World Cup ya rugby ti football, sorry, football yari kuhigishana hindi yo mama egitanda-ini mami egitanda-ini mami mami ni na my brother na mutumia wake ri eta okamundu wakui kama my brother na mutumia wake nyina hici ni matungatire mami muno na matungatire mami muno mena ona omari ona kari karbodu kari na kiria cancer ya brain ni kahurukire na mami kahurukire thutha wa mami ni matungatire mami muno riu ngarigwa niguo ndeyuragia riu ndatigera my brother murigo wa ndwari ya mami niguo ndamutigeire na ndwari ya mwana wake ndikanwa nyita riu hau maundu macio nimo ma riu ndecuranagia ngeuria niki ndekire ndirakure hau ni tondu ri wa ithui tuhangaga muno na ni tondu tariu thaici turanirie nawe haha pointi wetana kiura hena mundu wina nyina kana ithe mundu ucio ni murwaru no ndarahuruka mucii ndangioneka wirake ni thimu na gutuma mbeca niguo ndekaga na mami ere na mbia mami ere mami ere na mbeca mami had money she didn't need my money, no, she didn't endaga wendo wakwa endaga ndimucenjie diaper ndimuhe diaper uguo niguo mami endaga ni angedire ndimwire mami it's going to be okay ni angedire ndimwire mweri tandatu no ni anjirie kaundu kamwe kwari mweri 3 January 2010 tugithie nake akijira tuthie ngimutuma njuiri no ngimutuma turaini tugithie katafari twi ngari ni ri tondu ni ndaturaga ngari akijira atiriri mieri iyo ni ndukagura mieri tandatu ngima niguo mami no ni ukanjira happy birthday akijira ai ndirona ngimatuma kani ukanjira do you know my mom did ni ndokire on the 28th of May of 2010 na ndakomire na mami gitanda kiria akomete kwa my sister Wangui ngikoma nake hau ngimuria kiroko mami umuthiri ni mweri 30 haya na ni wanjirire ni birthday ke yaku ngimandukijira happy birthday 3 days later she went to be with the Lord koguo ri ni gwenda kukwira ati no hari kiurio uria ni gwenda kwira andu uria ndirauga mwicokire ni ndikwira na maundu na njira nyingi ni ngumera ni am a victim ti kurekereria of ignorance ya kurura mundu mukuru kana muciari am a victim ya gukora ati muciari ni aheite warning ndugakorwo the victim ya gukoro I was gallivanting, I was all over to the 2008 niguo mami ekiro surgery 2009 surgery iyo igi gwituka ni hania nderi hania yari cancer ni ndakimenyaga nikindekire ni ndigetigire wira joy sabbatical itiko de muthomu joy sabbatical ndigegire kwandiko thijire employers demerate no I took time to take care of my mom itiko ini ni makorora CV yaku ri umere makwire gap ino ri niki uge ni sabbatical oi gutugara muciari ndiekiri ugu so no gwiciria maina uria gwathire ri mami ri ni angedire njike ugo ndireka koguo uria ndireka ri ni kuma mami endaga njike no ndangenjire njike uguo no nginya ngiakuire uguo akuire ni ndute wira uyu wa Ngai to learn the hard way. To learn the hard way. And in fact, agiokira tha icire mami no guthie ngirathi riu angira ngala vantu guku na andu akuru. Hindo harathi ri kana hindo arakwira ndina mieri 6 ni uri gwatarakwira atiriri kana tutangika ikara nawe kana kwe just you go the way the ati na thina ajiro guri in fact we drove to Nanyuki twathire nake Nanyuki na twathire tukirukamaga tondu riu ndui aronaga thina no nginya arugame athie eteithie
nä ndeciragia arenda kå njä ra atä no niä ndacokire South Africa tondå ndarä na project yarä nene må no ndä nä ta ngå hä tia na ndaga kå butwo nona it was about me it was not about her wira uria wacokire ukitiga completely ngä tiga it was about me it was not about my mom and that is now what killed me iyo niyo yanjuragire niki giatuma wanji kutengere wira-ini gucoka handu wa gutungata mami riu itigo ndagithire riu that was ndacokire January 13 2010 South Africa no riu kira ndeka no gutuma mbeca riu handa tigina my brother na mutumia wake wira niki murabatara not beca umenya that is actually the conviction that I had and that is what I'm not paying for it. I'm actually doing what I think my mom would have wanted me to do. Thegio na ndakuri tondu kuri na a case ina ha thika na nwega tugamire na njira njuru tondu ikoretwo in public domain na ukaigwa aciana ni thomu muno cina mawira mega na kiria twikaga ri no gutumira aciari mbeca one ati muciri ni egukua tugani na mieri kenda igathira mundu atiramenya nyina ni akua. How is that? It's actually absurd. Tondu nigukwira ni kaundu gwiciria ka makirie bururi ona thi ni maku tondu how no either it was kwana stigma na kena giko guthitukanio yani mucicio gakuru wari na ngayukano nene ngayukano na gwiciria ciana kwehera ri na timia tocio gukorwo ona neighbor itiramenya kana kanitha kana ucio ri iyo ni stigma iyo no njage kukua ciana na gutiganirio no njage gukua ciana urito ngue mukui urito muciari ucio urito na tina uru na munjohere njuge mutimia ucio no korwo ari na ni mutimia wari utayendete tondu ungiakwiyenda ndungienda andu ona andu aku ndungimenda no nyita riu koguo ri angikorwo ngitio yakorwo hinge permanently ena ngui na nyau ciake na ngoku ciake ri niki niwendete koguo ri the first thing twagire ni kwamba gwika ri niguo hote kwenda mundu ucio ngiri wiyende iyo itagwo stigma na stigma ni iko thiini wa andu akuru muno ni undu wa gukorwo ni uremena kana kamena ciana ciaku kana kamena mutumia kana kahora mutumia kana kahora muthuri ciana cikaga he ithu tukwere horo waku ni gwenda kuga iyo ya stigma ni juga hadi iyo tishira igi judge ni kaundu jugaga there is a stigma in family yoyothe kwa na stigma mutumia ucio na muci wari muthaka muno muci munene wina gate ena ngui ena nguku ena andu ciana cia mutiganike itura ikanitha koguo ri ni twiyende niguo twike atia twendo na twendo nginya kwendana niguo ni niguo ugie gwitikirika tondu ndungitikirika utaitikirite that's a bottom line iyo yari kesi yari ndito muno na kuri kesi inwege nayo uria iyo ntukoria uhoro mushiadu bakuru but it was stigma is one thing. My mom was not neglected, not at all. She was not abandoned. Ni ari na ruma muroraga that neglected ari na bia ciake ara kaire tugatongu na kahikire muthuri ari mari na kio. She was not neglected. It is me Joyce niwe ni ndari horo aciangi ni njui mami no ni aciangi ndie kana itu no ni njui ni ndi wake ndi wa mami that neglected that abandoned ni njui ciana icio gicitu ni cia muroraga no ni ndiari ho ko ndiko blame aciangi ni tariho ko aya na tuguka hau ha mundu kuga ngani arakiinukire akimurorire ngania ona akeni atakeinukaga haya turathi na mbere na gukicira na turamurika uhoro wigie guthairira na gutetera akuru aitu nikio ngwire no tuguteta hanini ni tondu onao ni marabatara kwendwo tamaka na hau niho tukuingirira turani atiri nigetha Joyce tondu ni akoretwe nao muno atwire niki arona akuru aitu makoragwo magite akuru niki marabatara na tugithiaga na mbere uguo no ega nguririkanie no wigithie egatiri-ini kebata muno makiria
nä tondå kå rä kwa Facebook Africa mena British ya handå hakå rä te må no makä kå ndå kwega gå thaka na kwä na mä tä na kå ruru wega na rĩera rĩega må no makä British acithini wa project iretwo Thika Groove Chania na cie ndagika igiri tu kuma haria Bluepost Hotel forofraini ya Gatanga Road na cie thini wa Modern Gated Community ni kundu kwega muno gwa gwaka muci wa guikara na tiri ni wa red soil thogora wa 8 acre ni 2.95 m na quarter of an acre ni 5.8 m arania na Fisco Africa umuthi kwitokana namba cia cia thimo na ni 0711 082 307 ni 0711 082 307 na wavijisha usi haria Fishno Plaza ground floor kungethanira na Spamol haria Thika Road araniria na Fisco Africa anigetha ukorwo ikimenya uri ugikorwo kigwatira mugunda mwega muno makiria haria Gatanga Road ni ndagika nini muno makiria no akigwa uguthi kunywa nginya cai haria mukawa-ini wa haria Bluepost uguo ni kuga guka ni ndagika nginya Nairobi ugitua gukiruta wira ni ndagika na gugaicokoro gwaku nyumba na family yaku twathira mbere kwa na wajikwa andu akuru haha na nigetha akorwo agitumenyithia ni atia thabari no by the way thabari no ikuretwe hana atia kuma ndira wayukirie wira ucio this journey rugendo ruru rukoretwo ruhana atia wina andu akuru andu angi na you know amithembeti ukuretwo ruhana atia ti huthu wa mbere ri ni njokagire Ngai ngatho ni gwitikirika andu akuru kunyenda tondu ni tuhetwo ngerenwa na ti yakwa ni gwitikirika ni andu akuru kunjitikira na andu aria turutaga wira nao kunjitikira na gwitikira turuta wira nao na I'm an activist but a good one ni ndihora thirikari ndino mihuhi ndino mihuhi gicokagia na muci no ti thabari huthu tondu ni kuri kindu gitagwo ridicule ni kunyararwo ni kuono ni ndureka tari my late dad he was my dad, my brother, my best friend. That dude was my best friend. No ni athire Kameme ti Kameme yari K24 ameria tiriri mimi nafikiria huyu msichana wangu amechikwa ameruka kichwa ndamenya uria areka arehe maundu mothungu guku ndagwa kana uru he never understood me but agiuka kuhuruka ri ni acokire kuona haya hari kaundu arauga no nyita then of course kwaga resources families kuni reject riu ndathindo ya mundu mukuru makona ndamuhurira nguo twahuraga the friend tagwo Rachel okay. She's my friend, she's my colleague, she's my confidant ni twathiega tugeka maundu tukahurira andu riu ciana cikarakara koguo ni tukoretwo na challenges cia ridicule na ni twikirirwo nginya firifiri riko tugithi guthambia mundu mukuru nyumba no kumwikirira ni ibaka na family ugithi kuri no kwathimura murathimura twanahurwo na mai mabosho twanaingatwo no riu haria tukinyite ni family andu aria wathi guteithiriria to ni marona marekereirie na ithui twaingirira no ithui what we do not do enda gutwe mundu mwega riu ni ajia guka kuingira family itu arenda gwitu arenda no riu ni tukinyite handu andu magatwitikira the challenges are many, they're enormous. No, at least tukinyite handu na tugetikirika and I thank God na tutijajaga we warekerie muciari waku ri indie kwa nini ni ndinauga cengitu we are 7 of us dina magweta oni hari mood party yake a playaga yako ni njugaga dia playire okay ni kiruna gikoretwo kiagite kuri akuru ato ni gikoretwo wi nao ni gikoretwo gitirithania nao kwa that long ni kiwonaga ta makoragwo magite kwaga guthikiririo mundu mukuru ni agairire ni gukora guthikiririo aje kuhe matuhuhu akohende tucia tuhu na tucia tuhu arakurora reciria wa mbere that is loneliness na depression ni manyitaga tondu riu ri aguka mwaririe ri kwaja riu ri ugathi ndui we very smart tha ici ucoke thina ciana ciaku na family uthi mucerere nducio mukuru tataguo cucuguo umutigire kaburungo umbe
ugatige hau indwe tiga kaburungo coke uthie wathie guthaka golf kana wathie Masai Mara kana kuria kungi wathie ukumutiga hau arigo riu ni mwakindehera irio twari atia ni wamuthikiriria ciana cia mumenya ciana cia Nairobi nicio icũcũ ciana cia America nicio icũcũ ni ari na time ya kumera no way mundu uyu mukuru ni ndi Wanjikũ ndina 90 years old ndenda gukwira maundu maria nyonete thini wa maisha maya mundu mukuru ni agire ni guthikiririo give the elderly time to give them matu maku mathikiririe ona gwita tugo tu tuthikireka no muthikiririe that is the first thing juga mundu mukuru aheo matu compassion do kumuthikiriria na manyira muthikina ugithekaga okay moni kibendo kiu no le sira kwira ona ko ndura igwa rimwe mutheka uga niko gwathire muthikiririe mundu muhe matu concentration like ko that is then kindu kiria kingi nyenda kuga irio ni cia bata muno no jegai no wakura dauma nacio ni juga o matu na compassion na hari kwota kumuteithiriria wa ndungigithie moko matheri no nginyo cere mundu na kaburungo ndungithie moko matheri riu tweherie icio o matu niguo loneliness yo yiki atia yehere akaigua no kamuria ciuria ati DC ati wakorwo na passport number niguo ukire muhaka ati muthungu igwire atia riu hari mutumia etagwo muthoni etagwo muthoni wa Mirugi muthoni wa Mirugi ri ndimuceragira muno no ndiwe riu arari haha thibitari ha Nairobi West I hope she's well muthoni wa Mirugi ri anjiri ati ngaikara nake tukaria story kajara no ndui Wanjikũ ni uthia ruraya ni uthia ruraya wire ga rurari ndari ku muthenya ungi no nire bethi di bethi gima ni no ucio mundu metwa nake ri wita kanyi tutawira nake no wajire urero Elizabeth Queen Elizabeth omwire ni ndakuona uthi umugeithie ni ngithikiriria story ciake na Queen Elizabeth uria macemanirie hindi Queen Elizabeth atatukite queen hindi arikiria treetops I listened to that woman no na ndamuthikiriria today now I remember akiuga no menya ndikana I listened to her okamuhe matu no mwandu akromedaga nothing else na wendo no ti kumunyarara kana une na matishoka ciana tajira kana wacoka mwana wakura ndiki adu akoro machoka ciana ati ni tondu wa miari ile maheanaga iriko ati ndeto icio uti mundu mukuru coka ciana mwana uciarwo ume nda ya nyukwa uthie ukurite ugie muthuri ugie mutumia mugie ciana ukure ugie nderu ugie mbui wacoka mwana atia guti mundu mukuru ucoka mwana kira mekaga ni gukura kira twika ni gukura wagia mbui ndigo ni wagia kamurimu wina diabetes arthritis na ndiagwa no kinya mundu mukuru arware kuri makuaga matani na mirimu kuri ukomaga nima kana tima kuri ucungaga tani ndicire Elizabeth ni gukoma komi ito yakire queen to ndirona murimu ni ndonire ukuru wake kuri mirimu etagwo ta Alzheimer's dementia ino ya kuriganirwo ya meciria kuti gucoka mwana ucio ni murimu na ninje ndakwira andu maina aya ndira gucokia thutha hanini iguru rigie ithuĩ tukorwo twĩkĩrĩire indo mũno na tuonaga mũciari tarĩ mbeca citũ arenda tuonaga mũciari tarĩ kamũcere kau arenda koguo tũtikuona time twathiĩ rĩ nĩ tũgũkua nginya mbuti ĩkorwo ihũrĩte ũguo tũgathiĩ tũgacitemania hau koguo mũndũ andũ ta ithuĩ ũngĩtwĩra atĩa mũconoke mũno tondũ rĩrĩ mũciĩ ũcio no ndũkahũtwo Ndi watu waraido no watiga ki a lonely soul watiga muciari wina ngoro ina irima
no watiga indo arafu ni wandigira micere no wandigira andu ni okorwo ni ngikora ndina ciana na makaingĩhĩria indo icio ndĩciheane kũu icagi-inĩ kana mĩciĩ-inĩ he andu tondu we rĩ ndũrahe time yaku ndunahe we niwe ngwendaga na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũmũthĩ wĩkĩre iratũ-inĩ cia mũciari ũcio ndũgeciria ciana ciaku rĩ cia atĩ ndũgakũra ni ndĩrahoera andũ othe makũre na ciana ciĩke ũguo mũrameka watiga kĩburugo kũu watiga mandũma kũu ti ndũma ciĩ kũu watiga mĩcere tũmaguta blue band atĩ ndiro yahingũrwo rĩ ĩhũrĩte kũiyũra gũtirĩ ũndũ weka seriously muhe time tiga gũthiĩ ũtige kĩburugo kĩu atĩ buti nĩ wahingũra no wamũtigĩra atĩ mũtwara makua hau nĩ andũ akũrũ na mũtikague andũ ũru andũ akũrũ nĩ ndĩmwendete mũno maticenjagia nguo iria mendete iria wamũgũrĩire iria egũrĩire kana kĩgũrĩrwo mĩaka ĩyo iria endete no agũthambia na agekĩra rũciũ tiga kũmũtwara nguo njĩra nĩ kũmũkenia ũramũkenia harĩ kĩrĩa endete rĩu koguo rĩ nĩ ngwenda kuga andũ nĩ tũmahei matũ na time tuikarage nao tukĩaragia nao niĩ my late dad rĩ ndagwa na no gũcokera he was my dad my brother my best friend I gave him time and I thank God mami ndiamũheire time no Ngai nĩ aheire time ya gwĩka atĩa gũikara mũthe ahũragĩra thimũ akanja atĩrĩrĩ wĩkũ ngamera ndĩnyĩrĩ ũka ndoyaga matatũ ngateng'era mũiga kana kanjĩra ndĩ white rhino ngatheka ha kengũrega kahũa tukanyua kahũa o kũmũhe time ndĩmũthikĩrĩrie twarie ndeto rĩu koguo rĩ tindo na mũciari tindo cia thĩ nĩrenda gwĩtĩa nawe nĩrenda gwĩtĩa nawe ĩni rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩrĩa kwa atĩ ũyũ nĩ maina wakwa maina wakwa nĩ okire na maina wakwa rĩu nĩ akera andũ ũkai ũyũ nĩ maina ũguo nĩguo mũciari endaga ti maina nĩ arangũrire thuti ĩno ndamĩona ona ĩkĩrĩ ndaririkana atagũkirikana nĩyo no agĩkĩra nĩ aramenya nĩ wamũgũrĩire no ndakwĩra andũ ĩno nĩ maina ũrangũrĩire atiriri nĩ tondũ andũ akũrũ nĩ tũkoragwo rĩngĩ mũno tũmatiganĩirie na rĩmwe nginya kũrĩa na rĩmwe nĩ tũhanaga ta tũkũmate na ũkaigua na ndiyo hena kesi ikoretwo igĩthiũrũrũka andũ akũrũ makoretwo makĩonio magatecwo ũguo na ndiyo kana mũkĩaranĩria na ũigua makiuga atĩ ona arĩa matetwo tondũ kwĩ mũndũ ũkoraga nĩ atiganĩirio nĩ athirĩkio kũndũ ona he mũndũ ugaga niĩ ciana ciakwa nĩ ciande mũkĩaranĩria ũigua makiuga nĩ kũrĩ andũ akũrũ aingĩ ndikuga nĩ aingĩ okay over the years nĩ andũ akũrũ aingĩ njũĩ matetwo ndanakora nginya thuri stage stigmatized scenarios nĩ igĩrĩ kwĩna stigma either ũrĩa wekire tene nĩguo ũrakũrĩa ko tũmenyerere ũrĩa tũgwĩka ũmũthĩ because ũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ nĩguo wakũrĩa rũciũ ĩtiguo koguo ũngĩrekeria wahũra mũtumia kĩhĩ gĩaku no gĩgakũrega ĩyo nĩ stigma mũtumia nake arekeria mũthuri ciana ciake no cikakate kũrĩ na scenario igĩrĩ koguo kũrĩ mũndũ mũkũrũ no ateo nĩ ciana nĩ mĩtugo yake toguo tũkuga kĩciathĩka mũndũ mũkũrũ no ate ciana nĩ ũndũ wa gũtuĩka self interest kana you know no kũrĩ na kesi ingĩ mwana ageciria nĩ atonga mũno akona rĩu rĩ ngangĩcoka mũciĩ kũrĩa arereirwo tarĩu mũinũkaga na tũburugo tũu kugaga buti na nyũmba kũrĩa warereirwo seriously kũrĩa mokagia mwaki kũrĩa maumbĩkaga mwaki atĩ mandũngĩingĩra aca waikarire runda ona ti runda kasarani kana mwĩki na kũu geciria atĩ rĩu nĩ wakinyire we haha mwĩki na geciria atĩ nĩ wakinyire ndũngĩingĩra kũrĩa waciarĩirwo kũrĩa warereirwo kũrĩa wakomire wehumbũraga na mĩrĩngĩti ya maitũguo mũtumia ũcio wakũrerire ũkĩgamba ng'e mũthuri ũcio wathiaga atakũrĩa nĩguo akũrere na agũthomithie ũkariganĩrwo niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ we onawe wĩrore ndũmire
ndumire ta mana iguru waumire kuri muciari ucio waku andu macoke na mucie yes tutige gutigira nginya andu wira uria tugukorwo tuithu turaruta it is true tutiruko o kila mundu no responsibility ni ati ona no uthire kumatungatira nyumba ukiroraga uria mahana no ndirakwira utige wira waku ndirakwira ume Kameme yeah sure kira ingikwira ri muciari ucio ri no mwandikire mundu ngiona ni ahinyiririka ito no nginya ngithukume nigukwira no umwethere mundu community health volunteer kana mundu wa itura kana mutumia murata wake ukamwira mutumia nyina wa ngari mamire ena gathina reke ngure hage o mweri ukaruka ku ukamuhurira nguo ukamurugira akoro comfortable ndugatige wira waku no ikatia spare besha no gathi itura riu ugetha mundu responsible na ningwenda kwira andu ingi ugetha mundu ucio responsible ari na macivu na nyumba 10 nigo mundu ucio ndageke atia nigo ugakorwo uwi muciari waku ni taken care of ni thirikari na itura koguo ndiramwira mutige wira ni ndiramwira ethai sacrifice kanini sacrifice ti kanini agiguciara kare kanini no kaure no ha muciari ri ni tikiuru kinene aragwiti arendia attention ya na no ni marathi maromboetio ru thirikari ni thirikari miaka 5 ri thirikari andu akuru magiruru mahiga thirikari mari matirakuraga wote mundu urakurite kuma 2018 May wote mundu urakurite marigiriro mahiga iguru kiongo riu ni marakiandikithirio twanegena thutha wa documentary iria wonire ndio kana wamendire iria ya BBC ndakireho ndakinegenire hanini ni marandikithirio kuma mweri 1 September mandiko riu kiria ndiroria ri na rigiji ne jwe ni urajiga to ni wigikuyu we maheago ngiri ciao igire o mweri ni matige kuigirwo muramagira niki ni ngiri igire ndu ni by the way ni njega ni ndiramwira mumongerere besha abai muhe acio murandikire o makaheagwo o mweri ito itirariho irariho maina acha wewe nacio ungihero ni kuheo ngiri igire ri ucoka uigirwo mieri 5 ri ukiragwo rihego every 4 months ni cia ndu ukaheo ngiri 8 na riu ri ha ni urwarire katagati ka mieri 5 ri wi wodi ona muhothi nduratura kanitha niguo wina ndawa uranyua riu koguo ni kirengiuga ni marandikithirio kuma mweri 1 September ndeciria ni ndathirurukire matura maiganona kurora makiandiko ni thirurukite na ni nguga the social services ri mutineka wega muramandikithagia na matharau koguo ni ngucokeria ma MPs kinya kagucia njokiria wa ndeto ngatho ADMM ngatho kwenda ndathire acieni ngatho kwenda ndathirurukire ni muhotire kuingirira na mugiteithia makirehe andu andu anywa wira mandikithia andu akuru ni nguga the ministry responsible I think it was irresponsible sorry no ginya jeri uria kuri ni magire kawigiriki kidogo kawigiriki ni kagire no ni gucokiria ma MPs macio ndagweta ari kuri ndathire cieni tuge wa ndeto na tuge DMM maina na kagucia ni mageririe muno guteithia na ndu mandikithirio the honors is on now the Ministry of Social Services and Protection kuhe andu cio besha every month as expected ni kuri na rendekithia ringi makoretwo mena rio tukiamba gwikiria riatiriri na mbeca ici andu tutia tugitwaragwo mabengire ciuke thimu-ini ndio kana tucio no ucibai kana woni waku ni uriku ni ndarega tondu ri mundu mukuru ri riu ni ndi andu matonaga mundu mukuru akwira te ni kimona giake ni Safaricom iratuma tunyamu turia itumaga indekira pin idaruta besha ni mathi bengi ni atoro ni kia giver wake kana kia taker wake mathi bengi mathi tariu hari kada itago muga ara muiga ni korogwo na Equity na ni cooperative bank ndocio mukuru athi hauri muga ni amenya na ngathi ngamuria muga ni wahe ng'ania besha ni amuhe besha no kindu gitagwo M-Pesa thimu andu akuru ni wina thimu ni igana mena thimu riu ni nguga nyina gatho ni na thimu kana wathinde ena thimu
wathire nä agä rwo mbeca nä wotindaga nao nä wågåtwä ra å rä a å gwati wa ndeto ä yo ndeto ya thimå nä ndaregire ndaugire ca na ngå tå ra njugaga ca tondå andå akå rå matirä na thimå andå aingä matirä thimå rä u rä ukambia ona nä andå må ndå å gå tinda hau kariwa-inä ona nä andå nduthi må cerere må ikare nake mwarangie å ramå hå ra thimå kå må ria by the way reke ngwä re niä ndahå ragä ra mami thimå shame on me ngamå ria mami å hana atä a na ma serious nä å ranjä raga ndirä na å ru na ma serious arwarä te tå tige na andå akå rå ona nä raigua tu må gambo å cio ti wa må ndå å tarä na å ru å kauga nä twaria nake we thimå andå akå rå matikaheo thimå atä marute mbeca nä marenda kå maiya na nä maiyagwo na nä maiyagwo seriously no rä rä a mathiä kwä PSPs makaruta mbeca kuma nä amenya nä aheo mbia rä u atunywo rä atunywo akä menyaga nä atunywo wa sawa tũranĩria ũhoro wĩgiĩ andũ akũrũ na twĩna wanjikũ wa andũ akũrũ gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ mũrigo ũrĩa wũigĩrĩire cianda-inĩ ciake gũtigĩrĩra atĩ nĩ monio wendo ũrĩa makoretwo makĩaga nĩ mona mũmathaitĩri kana mũmarũmbũiya nĩ tondũ wa arĩa matagĩkoragwo makĩrĩ na mĩrigo mũkĩrorerwo mamu wanyu ũndũ mwakĩregire aya reke tũgĩthiĩ kũrĩa kwa manjĩra-inĩ tondũ wawe ũkoretwo wĩna thĩna wa maĩ niamu Margarine Solutions leo ni mokete na kihonia gia thina wa mai na njira ya gutoforera mai we ma borehole goko Kenya na gitaro kia East Africa kwa hinda riri ni mejete borehole itanyihire ngiri imwe goko Kenya na gitaro kia East Africa na no maratwarithia na mbere mutaratara uyu uhoro mwega ni ati riu ni mokete na mutaratara mwega wa ati we urenda kwenjerwo mai na nduri na mbia ciothe no muikare thi mubangane uri uri haga tunini iretwo borehole malipo pole pole na riu ndwagirwo gukorwo kimakio ni mai protein yaku mucie thukuru mugunda kiganda afana araniria na Margarine na nigetha ukorwo gitoforerwo mai ukirehage o kahora na iyo nayo raini tana ni hatengera haria Juja town Margarine warehouses forofraine ya guthie Juja farm kana mahurire thimu kwitukira 0722 969682 0722 969682 kana 0722 993523 Margarine Solutions, solution of all your water needs. Angalia nao na nigetha ukorwo kigira na tumai iyo no githere iri atia iyo kana ukirime tukirie ni turacokereria tutiri hizi cia akuru aitu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Margarine Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Margarine Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696
0682 kana 0722993523. Imagine gutaforerwa mae ma bohol ori heke kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Idakugeithia mwiroreri wakwa aha maritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Idiragwitira kiungano kinene, kiungano gia thiku 7 kuma mweri 2 o nginya mweri 8 mweri-ini uyu turaingira mweri wa 10. Niki ni kiungano kia uhonio na mutungati munene ni Apostle Dunstan Maboya. Mtu katika maisha yake kwanza akimpenda nani? Mungu. Anazo baraka za Mungu, alafu unakuwa na baraka za wazazi. Utapunguza magonjwa kwa 70%. Kwa Mungu yote yawezekana kwake amenie. Magiteithania na Bishop Jehia ni kwajiriria muthenya wa Monday o nginya muthenya wa Sunday. Kiungano giki kiria njagiriria rucini rwa thaa 4 gikarika o thaa 1 hwaini. Noguo ni ndirakunyita ugeni kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Turagetiri ha turathira mbere kwaria na Wanjikwa andu akuru kana Wanjikwa na tutwenda tena kuona gucira Ngugaga no kumareria githuku uguo. I'm learning the big names, you know, magaikara mena matuko mega magikeno. Na tukemarumbuiya ri reke nguririkania ati no ukorwo kinyithia gatiri-ini ni tondu kau no kugatateaga na ndira gukomenyithania na Fiscal Africa. Na Fiscal Africa mena broti cia handu hakurita muno makiria kundu kwega guthaka kwina miti na kururu wega na riera ni riega muno. Broti cia thini wa project ile Thika Group Chania broti cia ndagika 2 tu kuma haria Blue Post Hotel na ni forfraini ya Gatanga Road cia thini wa Modern Gated Community. Ni kundu kwega muno ngiaka wikari na family yaku na tiri waku ni uria mutune ni red soil na thogora wa broti ya 8 acre ni 2.95 na yokoro vaneka ni 5.8 na ni na Fiscal Africa umuthi na nigetha makohe maige mega maini na broti ciao witukira 0711 082307 0711 082307 kanothi haria Fishing Plaza ground floor kungethanira na Spamol haria Thika Road. We ndiye na Fiscal Africa umenye uria kwigira gatiri na uria maundu maku magikiagirira. Tugicokereria uhoro bigie turari uhoro bigie andu akuru uria tugimonia wendo uria tungimathairira na ni gukoragwo kwina ndio kana nicemanagia ni gukorwo rimwe kwina gathina ga gutukana kwa mwana na muciari muno tondu ringi ndui na umikarire yao ona rimwe tiga ugire te mahura guo magacokia nikoraga kuri angiona itege ya giko andu akuru no tugakora andu akuru tingi meda gucenjia ngu na no ni hari kanotion andu maugaga no ati manungaga no matigiconoka uranunga kuru-ini onake aranunga ni undu waku ida gucerire kana muthuri ucio ndaremo ni gwiteithia na nduri hau nigetha muteithiriri kana wethe mundu ni ndire ndungi nguga uhoro ugie maundu maria andu maragia uru wa andu akuru mamenye no magakura ni ndandikiria hau uhoro uria waragia uru wa andu akuru umenye we ni ho thiete na Ngai guteithie ukinye miaka iyo okwa nunga na no uri nunga guti ndungi ngiuga ni ndingiuga ndungi no nigukwira tutanathi muno ri tondu ndikwenda udi ni witu na international day ya andu akuru ni ari ni amweri 1 October itago United Nations International Day of Older Persons United Nations tura celebrate mweri 1 October
na turamita #UNIDOP 2023 Purity Elderly Care Foundation ri iga celebrate muthenya ucio mweri wa October na tukame celebrate ra kundu gwitagwo twahosto ni kada iho mwanake munini wa PCA yetagwo Jeffrey Wadeto niwe muheshimiwa wa Teto tukame celebrate wa magana niwe host witu na tuka host andu a ndio ikora andu akuru no marajigwa na andu akuru ri maiguaga wanjikwa andu akuru ri mokaga to ni mwene ndugaga tumarugagira tuirio tukarianira tukaina ndaci maisha no kauno gakahurwo ana gacone no gakahurwo na tukakorwo wa magana stadium mweri imwe October Sunday ino iroka na ni na tru awa nete muno nete muikaga muthenya tocio there's no formality wabere mugeni wagitio ni mundu mukuru agene guka ndikuo gutikora na protocol so I really don't care ati tukahe ati tugena makari mara ban win magabire andu akuru win riu ri andu akuru ni wageni agitio tuine turianire tukene tondu tutiwe the numbers iria igokari no twende kwira andu matuteithie nigo andu akuru magakua kindu no ni gwenda kwira andu akuru andu ungigathie kucerera mundu mukuru kindu kia mbere kira kiagire no gukorwo ki kafurungo-ini ngesi ni kivriti tia gasi ya ukia mwaki thiko ici gutimbukagwo mwaki kandu yugo gutimbukagwo mwaki gutina kiroko no kwika no gutire ni ndionaga makiumbika mwaki riu kivriti ni kia bata muno thabuni ito ni kwenda thambe njuri horo wa gucenjia nguo agikorda ndakota kuhura nguo ri uri oka kumuhurira ri ndagikana thabuni kana umuhe thabuni thabuni na cumbe no ni turenda kuria uteithio tonderwo ni thaigire ni gwenda kuria uteithio ni tukarugira andu acio akuru muthenya ucio na tutiyo kana magoka 1,000 kana 1,500 no ni juma magoka ingi ni ndina hama ya 1,000 ya andu 1,000 twina Wadeto mugeni witu wa gitio kana uria ukaheana keynote address ageni andu akuru ni ageni agitio no uria ukaheana keynote address etagwo Dr. Chomba na Munyi Dr. Chomba Munyi niwe vice chair wa National Gender Equality Commission Dr. Chomba na ni guga ati no nyende tungihota mundu angihota gutuhe waru yellow beans kabija gade nacio mitu ya ngano tukamaruga shafashi no ginya shikarugo nimendete nyama ni mariaga ini ini na tushamuka twabiga kuruga nyama kuma kido 4 ni ikoro ihuthu tundu ndu kini no ginya gekate ikagucia kanyama nginya bamenyererwo no ginya riko gori na ndwakazi doni mumenye no muginya mundeithie riu kogwo andu akuru ni tukamarugira na tumahe that is international na maina gwire Purity Elderly Care Foundation headed by Wajiko wa Kairo Wajiko andu akuru neo holdete the largest number of elderly persons in the world na niketu heto ngerenwa twina ngerenwa 8 ni turi igire international international ni igire imwe ni igire Switzerland iyo gine igire UK so na tini ti yakwa ni gwetikirika ni andu akuru number 2 andu tukawira nao number 3 mundu wothe uheaga kindu I'm a professional baker ni thiagiraga andu mahe hei waru guthi ira ndashokire muiga ndacoka Nairobi ndigwe ndiroka Kameme ndirathia kuhoya thia ginya migunda-ini kuhoya ginya karati ndabatara karati ndire dania ndire you know nigo tugigire andu aya akuru nigo maigwe wega so bottom line ni ati we need to celebrate and actually tuikare continuously tukimyaga uhoro wake wa andu akuru na tukirikane no tugakura undu ria ngigwenda kuga ni ndirenda kwambiria mucio wa andu akuru and when my dad left ni ajirie ndakwe mugundo uria wake mucio wa andu akuru do you know ni ndiraremirwo niki ndronire muthenya muno ngathi
mujine ndigathi ndatigera andu angi mahaurage andu akuru ria ndironire muthenya ungi marumia andu boko kuma marumia boko niki andu akuru by the way matari kiria niki ati ni ku understand matandstand na hinya kaniki marahurwo niki aria dementia Alzheimer's ni atire gitaranio rimwe riu ri niona riu nikindreka nienje kura riu ni ahurwo riu no tikio kiratumire ndaroria ngina atiri riu ndajia muci wa andu akuru witwo Purity Elderly Care Foundation muci wa andu akuru ri ndathie ri tono ngagithie ri wendo cino gakorwo ho ale makowerera no kometina ngoroteria matina ngoro yakwa riu kogo ahu ndronire riu ri reke tumatungate reke njaririe reke njarie niguo mundu ecuranie eyurie ciuria kogo ni ngwenda kwira andu uhoro wa kwambiria muci wa andu akuru kumeta niguo tuthondeke mbeca kumeta niguo twethe donors matuhe mbeca nyingi muno ni Wanjiku araremirwo ni ndronire reke njaririe andu akuru riu ndi muoyo niguo tugikura ri andu maikara magikaga atia let me leave that legacy of advocacy and championing the rights of older persons in the society ucenjio na mwiciririe witu tondu no na taru ni turathi tucenjetie twaririkana uria wa na mwira mwega South Africa uria utonaga mahinda muno mahwikara na ciari muno bia wakiri nacio no he kindu muciari endaga utamuheire endaga njikare hau tutheke twari kamikendi hindi ya kiumu atari wira ukaguthugwa ikara na ciari oroko ni muthenya umwe kana mathaa matatu mana kiu ni kio maravata na nwega no urakiruta wira mwega gututhomithia na hena mundu ngiuga atiriri nie ndie na mami nie ndie na baba na ngona gataru muthenya wina guo ri ni mwega nginya mundu ukegwa atiri ni guigiatuga mami ni guigiatuga baba moke munyitanire na andu tacio no nyende moke gutire mundu mukuru hari mundu rajirie ati methari andu akuru mwena umwe korwo ni athuri maragira irio ucio ngenda gutire mundu mukuru wokira kugira irio mugeni cio wagitio ni ekue thani ucio keynote speaker oethani atwarire andu akuru uti mundu mukuru usafu magasafu eni na hari chevire tu na ciore andu makaruga ri ndikuania tondu ari makaruga ri ni makato ithui tugatwarira andu akuru irio ithui ni nyambiriirie na magatinia keki makaria na machakula ti machakula makeki na masoda ni hoete Almasi ni hoete Highlands soda kahoi nakona ni makaria na makene muthenya ucio guti mundu mukuru ugokira haria ari no ginya tumaserve tumahigitio mundu kaigwa ni maranunga ri athie borithi kana ukiri athie kana ukiri athie atiriri turate musimu wa mbura kwina mbura turerero kaero nino tungimateithia atia hinda tariri gwiciri ni uri ngiuga ri riu kuri aria njui aingi aria maraikara hakuhi na rui it's quite difficult no kiria twikite twikaga water harvesting tariu hari nyumba twakite nyumba ri thiini ri ni twikira mutungi riu tugekira gutters riu cigekira mai thiini riu kira ona niguthi kwa nyina gathoni by the way niguo ndimwire eherie mutungi umwe nyumba niguo mai matikaigire muno flood nyumba already ni ri ka bedroom kagi ni twikira mitungi thiini gwika water harvesting kirengira andu ri ni teithi andu akuru tumahe gutters tumekire gutters nyumba ciao aringi ari kure dra joy twikire gutters twike water harvesting tondu twawika water harvesting ri riu ni goku flood mai no shume kwa nyina ngania kana kawithi wa ngania cithi cihurite nyumba ciene riu ni guca mirengeti to furana eni turafatara mirengeti muthenya uyu ni ukahe andu kindu ta mirengeti uguo mafurana Odeto nigwa ona mundu wothe ningumera ui ni tuteithie niguo muthenya uri tukahendwa mirengeti tumahe furana no muno ri makaria ki magakua ki ni ndehera ifriti tuhe dafuni shube mashani motu wa bebe wa ngano mucere nigo makwika furugo na mirengeti muno no ni
haria uri oko ni wi mundu mukuru wina nyumba ingihota ku harvest mai ni twikire gutters mutumete na tumahe matangi matangi ma mai niguo tweka water harvesting ri tumenye itagire na mai na mai macio matira akiurira na ni tuhoe Ngai muno ino El Nino leto ino ni itige gutika El Nino. Let's be positive. We are not God. Ithu tutire Ngai tutige komita El Nino tutiui covid yokire tukirwo ni covid twakuire Ngai ni atugiteire tugiteire ona El Nino ri no gwihana ndiri kundu iri riu ri mahinda makwa ni mainikiriria completely no nguhe ndagika igiri okuga atia no nyere kuhena namba ya Purity Elderly Care Foundation no iguka Joyce Wanjiko Kairo iria mungi uteithio ni turenda seriously we need help nigo tuhe andu aya akuru irio njega tukamatungata tukamahag na by the way wona mundu mukuru ukamukiria bara wona mundu mukuru ukamuhag hag ni njega muno ni ngigwa wega mugihagwo itwa hagi ndaigwa wega ona ino igwa wega ita hag mundu mukuru ojire wake wiga lende kwena namba itu ya thimu na ni 0721 355 485 0721 355 485 tuhe yoteithio tuhote gutungata andu akuru na muthenya ucio ni muthenya wa bata muno wa Magana Stadium na mugoka no mwoka oko we munini ta maina omenya ndugaikarira giti oikanyekine kana goka korona iyo yetu ire tondu enyino iyo gera andu akuru metagwo ndimire enyino no fatanya tere mari guti ona ngiura matikaurirwo ni hameo ni njega fiu twina hama 10 ikumi na imwe tondu twina hama ya andu 1000 matikaurirwo na makaina rwimbo kwanja wa mugumu akahura rwimbo ruwi twina DJ kwanja makaina maisha no maya Kamaru ni tukahura cia Kamaru ni makaina cia bara hindi ya bara ino ti protocol ino ni andu akuru gukungwirwo tukene na tudikane no tugakura kabisa Nwega muno makiria ni kuigithia ru turaigithia tukugithia kuria kurwa itu nigetha na thio tukarorwo wega twakura ngatho cia mwanya asante thank you Nwega muno makiria ni hoto gukorwo tugikinyia tuma na Wanjiko wa andu akuru thini wa studio citu no ikigwa muthenya ucio wa tariki imwe ni muthenya munene muno makiria kuri akuru aitu nawe utari na akuru uroiga nduri nao tabrukia kiria wina kio no mukinyirie na nigetha ateithirie cia akuru nao no ngikihota ukanyitanira nake kiharo ni kinene gitingi ihora ntonu woka abana mukenyitanire na nigetha akuru aitu makionio wendo haria hothe ukiri ukaririkana mucio ukaririkana ciari cio ni marutire wira mwega magituciara nikio twi muoyo umuthi na ithu no tugakura na twakura uria twikaga noguo na ithuĩ ciana citu igatwikira aya mundu agitugagirwo na akagirwo na mitiri agitwireire Ngai agitweithie na ndeithie ndirenda mwaro wa ngethe mwihoko wa Kiambu akorwo akiwere na nigetha tutere thiini wa ikereka riri ringi ona gwakona karungarite uguo no gagakura koguo no wega turirikane akuru aitoro nao nigetha maundu magiririo gukiagirira ngatho cia mwanya thengio ni toro korwo thiini wa station ya Kameme TV muthengi wa ruriri Ngai njega